Ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũmũthĩ ĩgwetereirwo na gĩthethũko kĩnene nĩ akenya kuma kona ciothe, kuona kana ĩmwe ya mĩkwa ĩrĩa ĩkoretwo ĩmohete nĩ kũregerio. Na rĩrĩa President Uhuru Kenyatta anĩrĩirie andũ marĩ na wĩyathi wa gũkĩrania kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ hatarĩ mĩhĩngo yothe, mũingĩ waitĩka kũndũ gũtiganĩte gũkũngũĩra, na ici nĩ imwe cia mbica iria kuonekanaga gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ica ikuhĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩandĩkithia namba nene ya arwaru a COVID-19, na nĩ kũrakoretwo na kĩriga kĩnene kĩgiĩ kana bũrũri nĩ ũkũhingũrwo kana ca, na kũrĩ aingĩ itua rĩa thirikari rĩa kũhingũra mĩhaka rĩmakorire materĩgĩrĩire. Lakini kama tutafaulu kama nchi, tutafaulu kwa sababu kila mmoja wetu, mdogo ama mkubwa, mtoto hata mzee, mama ama baba, tutafaulu tukiwa kila mmoja wetu atachukua jukumu lake kibinafsi. Nauna thegia wa atĩ ĩmwe ya mĩkanĩrĩra gathĩkĩtwo nĩ nyihanyihirio mũrigo rĩu ũrĩ cianda-inĩ cia Kenya harĩ gũtigĩra mũrimũ ũyũ ndũnatherema. President akiuga wona arwaru a corona mongerereka, thirikari ndĩgũte marĩgu gũcokia mĩkana ĩno yothe. It is a civic duty to defend and protect yourself, your family and the environment that nurtures you. Maya magĩthiaga na mbere kĩũria kĩnene nĩ kana kaunti nĩ ciĩharĩirie kũngĩtuĩka atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũgũtamba makĩria, na nja ya kĩũria gĩkĩ nĩ aca nĩ amu gũkinyĩria rĩu kũrĩ na kaunti itarĩ irakinyia ithabu rĩa itanda 300 na macini ingĩ cia gũthaitĩra arwaru a mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ũngĩrora thibitarĩ iria twĩ nacio thĩinĩ wa Ruiru na Juja nĩ to dispensary, tũtirĩ tũragĩa na ona gĩtanda kĩmwe kĩngĩkoma mũrwaru wa COVID. I encourage all Kenyans to consider delaying non-essential up-country travel. But again, that is voluntary. Thirikari ĩkoretwo ĩkwamĩte magomano-inĩ ma njĩra harĩ gũcagũra gatagatĩ ga ũtonga wa bũrũri na kũgitĩra mũingĩ kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ũmũthĩ magĩthamba moko na kuuga rĩu nĩ handũ ha Kenya kwĩgitĩra, kuona gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩrũmĩra andũ kũrĩa marĩ kũnyabara kana nĩ maregitĩra. It is a civic duty to defend and protect yourself, your family and the environment that nurtures you. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ kana hihi ya Kenya nĩ megũkorwo na wũigĩrĩrĩki thutha wa wĩyathi wa ũmũthĩ, kuona na rĩrĩa mĩkana ĩrĩa ĩrarĩ ho andũ no marathiaga mũgarũ nayo. Twasikia watu wakisema hii ugonjwa si ugonjwa wa kweli kwa sababu mtu hajui, mtu sio kitu unaweza kushika ama kuona, na wengi ambao wanaupata wanapona, ni kweli. Lakini nataka niwaambie ya kwamba pia idadi ambao wanapata huu ugonjwa na wamelazwa katika mahospitali mbali katika taifa letu, idadi yao pia yaendelea kupanda. Na nja ya ciũria ici koneka thutha wa thikũ 21 rĩrĩa thirikari ĩgakorwo ĩgĩtua itua rĩa kana nĩ megũcokia mĩkana ĩrĩa yeheririo ũmũthĩ kana ca.